Ukite wega ukasovida ugaithia andu ndagika imwe wasovida atugaithia nigwita MCA wa kuria Gaturi na kia tugaithia ndagika imwe turikie gatuke twite no turenda kuigua tribute ya mami na baba wa Esther tuthiturikitie uguo tukora twarikia maundu maya soke kwi family tukwe kuonga Ngai tuthie maundu-ini macimange. Thank you mono Bishop na mujia witu na thijiri Ngai family ya Kigia murata wakwa na mami na ciana na iritu ake na andu a mucii poleni sana amukira irabirathi ciakwa nie Sofinga na family yakwa na ndaitu othe a mucii witu wa Gatundu pole sana we murata witu ithuo othe twi haha na nikio tukire twahinga magogona maitu ni njui wi murituhira muno na muri arituhira no Ngai uria uiguanagiraga ni ukuiguira tha na kuria urathie ni kunene gukira kuria umite hamwe na family yaku. Riu nie muthijiri Ngai aria wahera no gukigeithiria andu ni ndiri na uru na ngurehete urabirabi ciakwa muthenya wa muthi na kiriko giakwa na Ngai no kiria ati ndaturia uhoro wa manigo na muoyo na kiu nikio ithuothe tukirigagirira. Ndero ndimugeithie na tondu ndaigire ndi wa kothi 20 yako ietariho na ni ndainite rwimbo rwakwa na ndinaimira ndainite rwimbo ruria rwitagwo gikuo kia nugu ire mutiaruririkana gikuo kia nugu kiana kinya amite yothe nitenderaga ire mutiaruririkana na riu nimurona uria igitenderete na maundu ti mega no tondu ndona ta twi gatagati-ini kaigongona na nie ndi muhonoku ningugwathikira muno no kiriko giakwa no kiria ndiraigire wiki irathirire na kiria gigututuria ni kwaga maheni na kwaragia mambere ya Ngai muthijiri Ngai witu aragia na hunjia akaria na mabishopu na thijiri Ngai mathimere ya thamaki uria iguru rireka atia riroiga no ria kurorete ndikwenda kumuruta githomo-ini no te message yakwa no yo ati ithui haria turi tutikuma hau tondu ho mwathani aratwira tuikare na andu aitu mwathani atarirwo kwao hindi ya gutarana koguo ndikwenda gukiria hau tutarirwo gwitu tuherwo maundu gwitu ndona ria Moses ya ndora na ndikwenda gukiria hau ndona ria murathi arandora no muthimwire munene uguo niguo turoiga uthiwire vice president aini matinge muhenia no wega gutwita no tutire aku ona riu tutire aku na gikuyu giki tugukorwo twi group imwe gutukana kana gwiki atia he mundu kugayania gikuyu he mundu gutugayania ithu tutire hamwe uthiwire munene hau neho turi mathe na wire president witu na repie wa mheshimiwa rais Uhuru Kenyatta mwire atuonie njira atwire kuria turathie tondu tuthiete mbere na matire maraigane atia ithuothe tume Rigathi wa Gachagua na andu aria angi maratokoria gikuthutha na hau muthijiri Ngai neho turi na tutiraima hau. Thank you. Tutiraima hau gikuyu. Thank you muthijiri Ngai. Asante muinoke. Nikio gwitigiraga gumenyaga nikuria kana guku ngoya nikuria kana guku tago Sovida na Ngai ni morani akuhonete undu namite Sovida turenda uhone biu tia guthua na tukenaga imwe kwenye boshi na gokaigwa tari urathi na ucini mwa matinaga nyimbo njega muno uka mheshimiwa Gathe tugeithie na tondu Sovida ni ariari ketugeithanie riu Thank you. Bishop Murata kwa muno hamwe na House of Clergy na family ya Peter Kigia immediate na extended na ganira mokite hamwe na ikari ya guku Kigio Gatanga Mugumo-ini na aria mokite ini arataka tugithe ni Ngai ni mwega. God is good all the time. Ugawega God is good and all the time. Ni tutawale wa jeri kuma kundu ita watia wita watu Gaturi yake
Bishop uhoere tondu riu mambie kugweta urogi ona itaritie riu na hare kiuma kimwena uria muno hare hena mukurino uria koguo nie ndigaturi no tigaturio ni gaturia thayo na maendeleo ni ne kurehera bilabi ciako kwi baba witu Peter Kigia hamwe na family ni mwire Ngai no wikiranaga ironda na no honagia hihi ni mugwiciria maundu maingi muno makiria na no tumwire ni turaigua ria muraigua no umane ati ruo rutikaga atia no ni kuri Ngai tu uria umagiriria ngoro cia andu akamahonia na kumwikira na kirekano ikagwa thini wa proverb mundu muthingu no gwa maita mugwanja no ati no ariukira ringi ni mogereirie maritu no to ni kuri nga matuini no mukugia na hinya wa gukira mwege pale na muthie na mbere ndikwenda gukiria hau na niguhera mehia masofinga tondu niwe ni ahura siasa ni gwenda kukinyia tu hau njuge ati tukite kurehera bilabi citu ni twendete Kigia muno tondu marata witu na tunyitanagira thank you bishop nawe ni gutwenda na gutuhe kanya Ngai amurathime inyothe no ni nyinaga rwiko rwiragwo cege waigua uru nenie maisha ni makwa wajuka rongu saidi gwite na kiu ni kirikaniro ibuku ria Matthew niho ndarutire urathi ucio asante no ngurathite ni turitwo shaitani guku athe wanjeri thengio tware ngaithi citu kuria Gaturi ndi muceri muno wa Gaturi ati no hiki wa kahoni mweri mugwanja ni anini muno na tondu ane aini aitu ni mathaga maitu na ni arata a Kigia wa Esther na tondu tukire kuomboreza nake tomwe witu ngwenda kumahe o mundu agetugeithia atugeithia na chorus ka rwimbo rwake ithu mumoi eti hega uguo na mwaiguthania uguo mutungatiri marata wakwa tutikuhũthĩra ndagĩka makiria 10 twambie haha he microphone hiyo wengi twambie twende kazi muriega inyuothe te murata na turutaga industry mwana itha wa Esther na ndi murata wa muciu nyina Esther baba Esther family poleni sana tu hamwe ririkana ni wendo watuohanirie wendo niguo watutuire kindu kimwe gitagwo Rede Wanja. Very good. Alright, Rede Wanja makofi. Aya, karwimbo gaku. Muriega. Gitagwo Wahome wa Gatanga. Gwitũ nĩ gũkũ mũrĩmo ũrĩa wĩtagwo Rũitira. Ngĩnĩire rwĩmbo rwĩtagwo Advantage ya wendo. Nĩ wega. Rĩu nĩ rwerũ. Rũrũ rũrathio. Advantage nama ya wendo. Kĩwendo kĩho kĩmatona igũrũ. Very good. Ucio nĩ mũtubania nĩ wendo ikarathi. Gitagwo Pastor Mweu. Kiriro kinene kia ritora ria mihang'o mathiko-ini ma ngui imwe yetagwo Cimba. Kinyia hau. Haya. Ukaha wacuka. Haya. Muriega. Niĩ njĩtagwo Wacuka wa Mũcendu. Ngwenda mbaba kafambaba wewe mambo yote ni urikagia revi. Rwĩmbo rũu mainĩte na Kigia wa Esther na wĩtagwo mbaba. Nikoroga. Thank you. Very good koroga. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Niĩ njĩtagwo Wahome wa Maingĩ aka kana kĩmũndũ maũndũ mangĩ nĩ personal kwĩna atĩ mwendwa wakwa we nĩngwendete na ndũigua ũguo ndĩmũtĩ igũrũ andũ othe maigue nĩngwendete o maua wendwa wakwa. Haya. Nĩngwendete mwendwa nĩ ndwarwo kũrĩa gũtwara maũndũ mangĩ nĩ personal. Haya, ũrĩa Wahome rwĩmbo wega. Nĩkĩ ũreraga thengewe ye matu-inĩ nĩ gwitũ ithuothe. Etagwo Edgar Thenge. Gitagwo Silas Mathuwan. Ithe wa Esther nĩ mũrata wakwa. Karwĩmbo gaku. Wendo twĩkĩte shortage ya ũtambia naruo rũmena rũgatuĩka namba ĩmwe. Kĩeha kĩnene nĩ kuonya kinya ndothe nĩ manyitĩtwo nĩ ũiru wa gĩthemba. Haya, asante sana. Mbara nene yarĩ gwa kĩgotho twahũranaga na mũkimo. Magua wa Kĩoi. Ciatagwo Magua Kĩoi. Wambui wa Gakai cibũ mũini kuma kũrĩa Juja wendo wathiga ngoro ndwongagĩrĩrwo. Haya, hani Google tali. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Njĩtagwo Michael wa Bethi gwitũ nĩ ũkũ Gatanga
Kigia ni muthuri murata wakwa. Ithari maya nderaga yerere tandundu ngiria beo jethetige jai ngaya kumona gukoga uinge wa matatu gacagua gwitu mwariama itiage athi. Haya, ndo matige joy. Urega. Kenya juima barita. Tawo kajeni. Sasa kajeni kali ukimwisha wale. Ngezi morena. Goriri kana hende ndathebete kani. Sasa komanda wa Kioi. Ngenda ngende kiagaga mutegiye rwagwicutha rutikereruo. Mugunda wakora mwari wa maitu wambagiriria na rutere. Maitu akigurwo nondo naga ndithie ndarigiririe baba. Ngimwira uyu nake ti muru baba gukuagire mondo. Ucetagwo Musaimo wa Njeri. Ngurota Neriangoira ngakui seya Goka. Silvia Mkerato, asante sana. Pole sana Westa, Alina Westa. Asante sana ucetagwo CBM Kirato nini itwaga hoyo. Mwathani agocwo. Yesu nena wakioroka. Nie nani hamaritwa makwa ni nie njitiro MC wa Mutemani kuma guku gwitu Gatanga hakwa ni haria Kirwara koguo ngikorwo na igongona ria kuria uthoni kana uhiki na macio mothe mangiaga mungiboana gwaku nyumba no unjite ndimu entertain na mucokano na family kando no guo ndi muini wa nyimbo cia gospel na ni nguina kifungo kimwe rugendo ruru fafa mani ruritu mundu akora ihereire akaga uria kwenda maundu maria arenda mithenya iria enda akariganira korago hanarira wonaga handu hothe uthie no nginya tuthie ria tutatoretie Bwana MC Kogi, thank you. Asante. Na kupata ni ngogweta ringi. Tutite huru.